Mũthenya wa mbere wa kũgathĩkwo kwa watho wa kũgiria mũingĩ kuma nja mathaa-inĩ ma ũtukũ warĩ kĩambĩrĩria kĩa ũtenderu wa thabarĩ cia nduthi, ĩndĩ mothe kenda ikũmi nĩ atĩ no nginyagia watho ũyũ ũngĩakinyanĩire mũndũ ende kana ndende mũbango-inĩ wa kwamũrithia itu rĩa ndwari ĩrĩa yũmbĩte thĩ yothe rĩa COVID-19. Mũrigo wa kũhonokia bũrũri ũigĩrĩirwo ciande-inĩ cia mũkenya wothe na mũgogo ũrĩa ũnetwo atwarithia a nduthi nĩ wa gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩgwete thĩinĩ wa ũkui wao na njĩra ya gũtigĩrĩra nĩ mekĩrĩra ũtheru na mũthii wothe gũkorwo aharũkĩtie mask, na haha nĩho ng'ano irambĩrĩria. Mask ici rĩ, anga no tũthondeke rĩu citũ ta ici ũguo, tũgaikaraga ũguo na helmet tũgaikũrũkagia gĩcicio, tondũ arĩ ithuĩ tũtiona ta igũtũkinyĩra. Kũrĩ mũndũ rĩngĩ watinda ta rĩu ndarĩ arathũkũma, rĩu ona mũndũ ũcio nĩ araigua hinya, nĩ arenda eterere mũthii wa mũico ũrĩa ũcereirwo nĩgetha amuoye eke atĩa, amũtware. Nĩkĩo ũrona tũgĩcererwo, na ithuĩ twacererwo tũgateng'erio. Atongoria rũhonge-inĩ rũrũ mararekereria marũrũ mao makiuga arĩ thikũ ya gatatũ rĩu gũtirĩ mũndũ wamũkĩrĩte matharaita ma kũrigĩrĩria COVID-19 ta ũrĩa merĩirwo, na ũrĩa matukũ marenyũkanga noguo rũhonge rũrũ rũratihio nĩ ndwari ya COVID-19. Ĩĩ nĩ tũretĩkĩra ũguo marauga atĩ tũhũthĩre masks, no tũkauga atĩrĩrĩ, mask ici irehetwo rĩ ciĩkũ, inetwo ũ? Nĩ tũhe indo icio cia gũthima pressure icio tũkorwo twĩ nacio thĩinĩ wa stage, tũgathima mũthii ũka, tũkamba tũgathima tũkamenyera pressure, tũkamenya pressure yake yahaimba nĩ igana, tũkauga we amba ikare hau tũgwĩtanĩre, wambe ũthiũrũrũka na wĩra mũritũ, tondũ aingĩ a boda boda nĩ mekũgwatio mũrimũ ũyũ na aingĩ nĩ megũthiĩ kũgwatia famĩlĩ ciao. Marauga kumana na ihinda iritũ rĩrĩa rĩmagomeire kumana na watho wa kwaga kuonekana nja ũtukũ, matirĩ na ũhoti wa kũgũrĩra o mũthii maski ici, na haha makoria ũteithio wa thirikari. Customer ndũngĩhota kũmũgũrĩra kanyamũ gaka ga gwĩtwo mask. Mask ĩna thĩna ona kuona, gũthiĩ nduka-inĩ ũrona na kĩndũ 150 200. Ndakua customer ndĩmũrĩhie ciringi 50 kana ndĩmũrĩhie ciringi 100 kana 200, ndingĩhota kũmũgũrĩra kanyamũ karĩkũ. Rĩu kũgũra kũgũra nĩ ũkũgũra gaku, no ga customer nĩ nditi, tondũ ndera customer nĩ ũkũnyongerera mbeca nona nĩ ekũremwo. Minister juzi alitoa directive, amepeana mask. Jana nimekuwa Huruma, polisi wameshika watu wa bodaboda kama kitu ingine because they don't have mask. And these masks are very expensive. Ihinda-inĩ rĩu mwandĩki mũnene wa ene nduthi bũrũri-inĩ nĩ acakaĩte njikaikano ĩrĩa yeyumĩria gatagatĩ-inĩ ka atwarithia na borithi. Riboti ĩrĩa ĩkinyĩire metha ya ng'ano cia nduthi ĩkĩonania icigo-inĩ imwe bũrũri-inĩ matereba nĩ agurarie ũru nditimũrano-inĩ iria ireyumĩria kumana na kũhamũrithio thitĩnji-inĩ ciao mathaa ma kabiu matakinyĩte. President araugire thaa 1 nginya thaa 11. Ũguo rĩ, bodaboda cia Mombatha, bodaboda cia kũrĩa Naikuru, bodaboda cia Machakos, mũrute wĩra kumagia rũcinĩ thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwainĩ, mũhinge wĩra. Tũtikwenda kuona ta association mũndũ wothe ũraruta wĩra kuma thaa 1 nginya thaa 11 cia rũcinĩ. Na ewe gavana ũtige gwĩkĩra curfew yaku ĩrĩa ĩtekĩrĩtwo nĩ thirikari. Because the police are beating our members like no man's business. We've seen what happened in Mombasa, we've lost our member. Jana tumeona in Huruma huko Kiamaiko, kijana amepigwa risasi. They should also care so much. President Uhuru Kenyatta mũthenya wa ira nĩ arahoire thĩnjo igũrũ rĩgiĩ mĩnyamarĩko ĩrĩa mũingĩ watũngirwo nĩ borithi mũthenya wa mbere wa watho wa kwaga kuma nja, na rĩu jeshi ya nduthi nĩ ĩrehoywo kũnyitanĩra na borithi nĩguo kũnyihia nditimũrano ici. Let us all understand that these measures are all aimed at protecting life and keeping Kenyans safe. All boda boda riders and their passengers, with only one, must wear protective masks. Kũhũrana na mũrimũ wa COVID-19 nĩ ũigĩrĩrĩki wa mũndũ wothe, na mbara ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ na ũhũthũ gũkinyanĩra o rĩrĩa anyiti itemi othe marĩrũmĩrĩra mwerekera ũrĩa ũrarutwo nĩ thirikari, nĩ amu ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma ĩmwe. Mũtaratara wa thirikari kũrĩ atwarithia a nduthi harĩ kũrigĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19, makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ kũharũkia mask kũrĩ arĩa marakuo. Atwarithia a nduthi marauga nĩ mamũkĩrĩte rĩathana rĩrĩ na njĩra ĩgwete, ona gũtuĩka nĩ maratũngana na ũritũ mũnene kũgũra mask ici, makiuga kĩrĩa marathũkũma nĩ kĩnini mũno. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.